Ndi mwega. Oi njitagwo Peter. Ati? Njitagwo Peter. Peter. Ni ndiraumite na Ikuru ira. Ndirabatie gukinya Nyeri tauni. Kiria ndirabatie gukinya utuku. Ni gukinya utuku ndirakimenya ati Nyeri ndikoragwo i safe utuku. Ni ndirokite na indo ciakwa ciothe ndihaririirie, ndirari na bag ya laptop, ndirari na thimu, ndirari na mabuku makwa ma guthoma hau thiini. Indo ciakwa ciothe ndirari nacio nginyite tauni. Ni ndiramenyaga ati ndakinya gutiri undu nguka gucaba. Riu ndakinya tauni-ini ri kumbe mikora ya majengo na iragetereire hau. Ni ndiraigua mundu oka ahutahutia ri wita mundu mwega nikio ngika. Indo kumurora ni ndiramurora. Kumurora ri ndiraigua ningi mundu ungi riu ngiuka kuhihura uri ndiraigua ndeka atia ndanyitwo moko meri na thutha ndirahurwo mutwe wa ngoeno kurigwo mutwe wa ngoeno ri ndinamenya uria indo ciakwa cirathire o hau nginya ngirora nona ino ni arama ino marathecire na niĩ ndirakwĩra ndadi thaa ici ndirahoya tu o 200 peke yake ĩnginyie gũthiĩ kũrĩa ngũthiaga 200 peke yake ndanyitaga horo wanyu mĩcenene atiriri waligia tokai hanini korakirira magana ni riri kimona giki kimona niki akaniki umuthi ni atira hurirwo ni mikoraira ku nginya thecwo kahiũ gũkũ tikahiũ gũkũ mwana kera tutirana muthenya ungi murari nake tetiwe haya bata tandora tio wajida kuira ciringi igana na haria 50 kijatera thigo cucu wanyu ate igwa iyoyo murari na wereri-ini na ndirakogorera mbeca itani uyu ni mukora ndirarira na Ikuru yoro wa mwana wega thikiriria ori wa mwana wega ciringi 100 ni ndamogoreire maembe ajira atiriri ni ndamuhira 150 atiriri uyu kile turajiria ni cia kuinuka ndore yainuka ne wa mucie ume kwanyu ni kaitari kuhoyaga ringi niki gwikaga mwanake haha tirarekia atiriri mugikaga ndiate gukwiraga ajiro ri arairwo indo arekire atia ndimucaririe ona 200 kiu ngiuria atiriri riu mwana toyo kire toto uria wakwa riu anga na Ikuru ri ekugicoka ate nija munenge ciringi 100 ndamwira kuma pale anyiriri kinya na Ikuru ri ni ciringi 100 niko ndakwirire we nane kira muhiye ata igana ndio ndamuthaitha ndimutahirie mutu akanjira mutu ndukundeithia ndiramungurira maembe maya ni 100 na ni reke ndake statement ino nani wanu kasi ni apore higa nito viasa niko mutwara kwa sibo one gucinwa racino bako mutwara kwa sibo ndio ndio atwara kwa ndeko na umiete kwa hiyo kagoko Taukira uthi wa sibo tutara mangikuhe kwa kabacia ndagikuheba natire mangikuhe atiriri kwendere wa kabacia wa hari akikare maini kora ni wa mumenya uyu ni wa baria kabacia uyu kwanyu ni ku atwa kuraihi na tu wana Ikuru ekaije mwira ni wana twe naguo rehe kiria ne bado wana kai shika mwizi tahara uya kunyitwo no uyu yana kedonge mukinyira ai mwanake ucio ndiakwira atiriri mwanake ucio ndambeire ciringi 100 ngai ucio ndenjwe nginya kwao Nina mogorire mwana ucio ri angikithina ta gukona ndira na watu mariri gutwire tutima na horo ithu thimu-ini ndona atiriri ndiri na mbeca enough ucio amutegeria kuthithania na inyui ngwendaga niona mundu mwe wanyu akombithie umume ni ngai warega na ithu ngai warega na 100 maku meri ni ndamenya kwao na retio 100 maigana ni munyaka retio 100 munyaka tone kwituka we ni ungiatharwo ndie ndona warigia tanegera 100 nginya gicagi gatagati ino ata aracenjia nguo uguo no gwararira ni ndamunengeri igana ria 50 ati athi gwacuwe nayo kimunengere ni anjeja eza kuinuka ndamugurire maembe no horo wa mutu kija ati muhoro wa mutu ugire anga mutu ndukumuteithia ngakima agetheiga kija ndekwenda mutu kwendaga mbia no ndi muhuturu mutu egukirugira ku ngikiona ndi na wana ngimutheca maembe maya ma ndondo nderwo atiriri ndeciria ati ni rathecirwo na kahiũ aranjĩra nĩ hwaĩ no haha nĩ kĩrĩma gĩa tene na nĩ gĩa kũgĩa kĩu nĩ gĩa kwĩyũnũra ona niĩ rĩ ũcio nĩ mũhũri wa caitani ũcio mũhũri wa mendura ndĩraruta wĩra tũgĩthiĩ twathiĩ niĩ ngũthiaga na gũkũ na ndĩtateithio kana inyuĩ mũgũtuĩka mĩkora
unatujua kweli wewe? Unatujua kweli? Hata Mungu mwenyewe anaona. Unatujua kweli? Mungu anaona. Yaani unaseti watu wetu, si ndio? Kuja gedha itufikia hapo kwanza. Walidia. Ndio. Nini? Ndio. Unajipangaje? Wewe ndio umetumana nini? Unatumana atoe. Maliza biashara mzae. Sasa ina udoraza. Maliza biashara. Nyamushi yake. Nije tena kule ndio kwenda horo. Haya mzae hakuna kubonga. Hakuna kuna mashia. Ngoja. Kana juge. Akorekeje. Tunakwenda kileta ngori tunakwenda. Sikizeni. Tukae hapa tusikize. Mnisikize. Kuna mambo mengine unajua sasa hamjui mambo gani? Mimi umetoa pesa tu. Unajua sio bibi yangu. Mimi sio bibi yako, si ndio? Si tuko hiyo na bosa hapa. Patia hizo vitu tuone. Kwanza lazima nisome. Ninasoma nini? Sijasoma na sijasoma. Tumekusomea. Sema umalizie. Unajua ni nini? Sasa unajua mkinimalizia hata Mungu atawaona. Hata sasa hiyo anaona. Patie kalamu. Hata ukikataa na kuona bado. Ngoja kidogo. Kwanza lazima kwanza niangalie. Lazima niangalie kitu. Unaangalia nini? Haya kuna mashia sawa. Utulie hapo. Utulie hapo nigute. Utulie hapo nigute. Mtu aniokoe. Maliza haraka sasa. Usikubali. Hapana kubali. Nauawa. Ndio wananiua. Wakora na wameongozwa na waligia. Wewe ni waligia. Waligia kwa mbona temekora. Torai. Ngoja. Nigezaki kuona usaino. Usaino. Kile agreement ya muda. Nina saini ndakuru nina saini kaini munene. Kaini munene. Motia kumuohora. Mutimuni. Twakuohora guthiĩ twatũheke. Tondũ twagũruta hau. Wewe mũgũnda yaga kama makega. Twakuohora twatũheke. Unanyumũrĩra ningĩ mũgũnda. Acha. Ithuĩ tũrenda tũreke twagĩkuona. Atũkũrutĩre ũira nĩgetha matwarwo kĩrĩa. Kĩnjo hore-inĩ ngũmenya kĩrĩa ngũmũhe. Nĩtũmũgũtũruta wĩra wa Ngai. Atĩrĩrĩ Ngai kinya wee ĩkĩra atĩ. Nĩ kũmaka wa maka kana nĩ ndathũ. He mũndũ wĩna gatisi. Ti ũguo. Nĩtũthikinyara mũkando ũyũ tũtibũri. Ngai nĩũkũhota gũthika ngũretia Ngai. No mwaka nyambe ndĩũge hanini. Ti ũguo. Tondũ ũrona nĩ evidence. Nĩ wote nginya nĩ waheire harĩ tũgĩtiĩ gũthiĩ ũkĩonagia andũ na nĩ ũgũtanga nawe ũgucio ũguo. No thire hingĩte biũ. No rauma wega cirĩ megũthiĩ iratũ-inĩ. Mathiĩte maikũrũkĩte. Kai rĩu nĩ tũmwĩtĩkĩtĩtie Ngai ona kĩoro tũmĩre bara. Nĩ ũkwamba gũthiĩ kĩoro. Hihi kĩoro ndĩ okay. Kĩoro nĩ egũthiĩ thĩ borithi nĩ tũthiĩ. Yani nduma mũrwaru nda. Ndĩ kũmaka. Ũrenda kuga ndũgũkinyia rĩngĩ. We nawe tigana nake nĩ tũthiĩ. Niki. Nĩ ũtiaria kahũra ndakira atĩrĩrĩ. Gũkũ gũtirĩ mũndũ. Nĩ athire na kĩmwana gĩtikĩrĩ kuo. Niĩ mawanda ndanyitwo. Ũnyitwo nũ? Ngĩnyitwo. Ũkanĩrute ithe ndathire mũgũnda. Na ũkore kũ hwainĩ. Yes, you are sure. Ndĩrakĩhũga Ngai ũka. Ndikwĩraga atĩrĩrĩ. Njĩragio ũndũ ũcio. You are sure? I'm sure. Gũkũ nĩ kwa ndakwĩra atĩrĩrĩ indo ndĩnacio. Tũthiũkũrĩkũndĩte. Nĩ kanyũmba ũguo ngoragwo nako no ningĩ ndũ. Sincerely wenda gũkũ nĩ kwa ndege. Ati? No, gũkũ nĩ kwa ndege. For today. What do you mean for today? Is the place no place. Wewe ungĩkorwo na kairũ tuwe no wende akatara kũndũ twa gũkũ. No. What I'm saying nĩ ũmũthĩ tu. Tondũ rĩrĩ ndamenya atĩrĩrĩ. Ndĩna kũndũ kũngĩ kwega. Wagire gũkĩtutithie kũkũ. Aca, ũmũthĩ gũkũ nĩkuo save.
This is the only safe place. What the fuck do I look like this? No, you don't look. But even utagoitura. Ona direnda kuikara dakika 30. Yes. I know. Hata ikuangalia kitu kiega. Asha. Look at this place, Wadamu. You don't look the place. You look the reason. They are Nikki Mudwa. Please. Asha, unipunguza sana Wadamu. Sija from to kumarusho. Niende kwa jo mothe. Mudhiri. Tushoka Wadamu. Huku ni kwa free. No, let's go somewhere better. Where? Did I keno? Give to atira kwena kundu kungi kwega. Tutigithie kuu kwega. No town ni no that's another day. Eyo ni kaida kagitu ni yode. Kwa hivyo si pia today we have today. Wajira mtumia kudhuri kwa ginya hwaini. So we have time mpaka jioni. Mpaka jioni tuende wapi mpaka town? Fine. This is my rural area. I do not care Wadahuhu. We do right than your mama. Duka Wadahuhu. Mimi na bibi yako we are not in the same position. Ni dugende he guku. Guku ni kurutu ikaraga na fine niko mwikaraga no tiko rafati kudehe. Nuturakiariti ate ruwa bilia kuni. No, Wadahukura jerete wena ido na wena kuduku. Ido ni kurakageta kuta. What is this? What is this? Idegeta kuta uka. Idegeta kuta ido. Wadahu wako neko. Huku ni mushigwa kwa this is my rural kile. Fine, ndare kana huko ni kwa dehe. That is not because huko ni kwa dehe. Ni huku ni mugunda. Na kuri original. Deuri no ndikiagite atiri no tuthitauni tuthie kundu kwega. Tugithi. Tiri. Ndugu kuna no mwira gukituri na nduramenya ngi kwa kinya hwaine ningi ni gucoka gukuona. Asha Wadahu no respect me. I do. Asha hegiteo. Koko tiko pati kwa dehe. Dure musho no faga onigeka kila kejada. Heka kumwana yako ikora na mutumia gukwa nake na yathire agaki. Nyaki mwana mutumia Wadahu. Ko tana nyumba ici nyingi. Nigiona hari nyumba ikobura guku. No riwite. Fine nyumba ni riko yako Wadahu. Raka. Tigaka ni nyumba. Thini ni nyumba. Kariko gaka ndiko na kariko. Atiri andu turaingira ri. Kariko gaka. Ndi hari abere. Dona dida da security. Busted. Baba busted. Mwadhieko. Jeff nikoroga. Mwera kwikatha na mwadhieko. Oh. Oyo no. Jeff do. Oyo no. Uri atire cirio rauga niguo rauga. Oyo no. Ni da mo observe for long asa. Wewe cirio rauga niguo rauga. Wewe ni nani? Usiniguze. Daddy yani udite to an extent ya kodera mam even with small girls. Who is this? That's your son. This is your son? Daddy. Yes. Yani to this extent, yani already nya turu to skuru. Turu to nini ogwo. Okadhara umam to that extent. No. You know what? Okay. No. Acha nikuuliza swali. Niko mpaka na video. Kama ya binabisa daddy. Na muka de mukungete. Gokunga. I was just right there. Na mugejuria everything you've talked. Nidadhikiriria. Aya dauga atia. Dauga atia. Gweciria ni ukinyite hau. Gweciria githomo kirakana na guthomithia kana status ciaku kana kirathi giaku tikia maruta macio. Ni sawa. Kali wanathomithia na dinarega. That is why my IQ is very high and I know what you wanted to go and do. Sawa. Simwende. Wapi? Kuna mgothia gathie. Ingia kwa nyumba. Even don't have an idea. Kayo kako kunikoleta nyumba. Ulikuwa umeenda kuna dadi? Niwe na mutumia, niwe na ciana cigana? Ciana mugwanja, 7 children. That have. So imagine some in your last born, imagine first born wake. First born wake ni baba. Kuliko mwikaraga. Yeni. This is my dad. Deus. Yani daddy yani unatharoma. Ndio bado mwele thimu. Nyabeleke mwele. Njoke na mtu video hiyo. Tiano. Oleko. Oyo ciarite oyo.
Ni jingana nyoyo. That's my son. There is no maundu maria mbiriria ri. Hello, ma'am. I do not. Ogijeta ku. Nitwareta musi. This is my home. Tawe heke goko ina maundu mayoi na kuiwa. Ebora kisha ma'am. Sit please. What state place? Daddy, they are like men now, before mama kinyete. Kamiro mwite ngoja. First of all, answer my question. Tika nyoba isi nikure nyoba iki mwona. Tibuno. We don't mind. No, answer that is not. Don't mind. Aya. In fact, this is my room. You know the room yakwa. Imagine daddy ukada ukore room yakwa. Imagine. Ngoja hukumba zuri mboki matawe. Imagine. This is why you take me. No. You are mistaken. You people are mistaken. In your son. Wewe msichana. Hebu enda. Nie. Wewe hebu enda. Hapo tigane na mia kwanza. Na hebu biasi yako kwanza. Utapata na mama. Wewe ngoja utapata na mama. Ngoja kwanza biasi yako kwanza. Here you have not. Wanda hukure biasi yako kwanza. Accomplished what we were talking about. Wanda unajua naweza simama hapa na niseme mbele umati penye wewe mwanaume ukunja ya very stingy man. Daddy. A very stingy man agutire kedo we nakio. Daddy. Tiga miario na kanua. Kale tugako kamwira mami okete goko gore. Kamwira mami okete lekitiga gutire ko oka. Tire kedo we nakio. Oka. Usinishi atiga. About the best. Usolete muno wada huko. Sasa we come later. The man can come later. Wada huwe. Kuja kabla mama kupate huko. Ocha tia kunyita wega. Kabla mama kupate. Wadau saraka. Unajua ni mamangu saa hizi. Wadau. Mami. Wadau. Mami. Mira soroke muno. Sawa mom. Nawe. Mom. The fact that you are proud that is your father. Yes. Okay, menya gokoja. He's my dad or my mom. Stepmother. I would not be caught dead being your Stepmother. Imagine your stepson. Stepson and stepmother. Bibi yako ako happy and you live at home proudly. A 40-something-year-old man living at home. Goodbye, stepmother. Stepmom and stepbrother. I will not be caught dead near your home. Okore unakomreta musi kaigo kia goko. Pura tirere. To mwezi mio turamwitia milioniti. Gai icio nĩ nyingĩ. Icio aca we. Icio nigetha tugane. Nĩigĩre na nuthu. Nigetha rĩrĩ. Kamũtĩ manyita mbia. Nigetha rĩrĩ. Acha nigetha rĩrĩ. Gai yatwa netwa koroka. Thikĩrĩria. Linga. Irima rĩendaga kũringwo. Yendaga kũringwo kiuma thĩ. Tondũ rĩrĩ amba thikĩrĩria. Ngwe gĩa ũkarĩ. Na kanua rĩ. We menyerera. Menyerera kĩrĩa. Thina mbere njauga atĩrĩrĩ na wona twanengerwo mbeca icio rĩ gĩkundi tũtiranengere nĩguo akĩthi tũkorwo hara mũtaratara-inĩ nĩithuĩ twĩhara mbere ithuĩ tugaga koguo twambeo milioni 2 tũgũtwara ngiri 100 tũmere ngiri 100 tũgane nĩ mũrĩithia nĩkĩ mũrorania nyũyũ ũtũndũĩnie ndwakĩrĩa njamwĩra atĩrĩ ũndũ ndahotaga kũrĩa akĩaragia tiga owe kwenda wewe nĩ ndũĩ nĩkĩũreka rĩu silly kanyini agithaa nĩ atĩ nĩkĩ kacaru nĩkĩ aja ndĩranyua cai ũru atĩ mbeca itikuma thikĩrĩriei kĩrĩteni ngwĩtia mbeca ndikanonyita na twambea 2.5 ngiri 100 ruta mĩrute mĩige thĩ okorwo no akwĩna ruo gwĩkagĩra yake ndĩ ndũ araruta mũndũ ũkorwo na mũingĩ mũno we nĩ ndũĩ nĩ mũndũ mũkĩgu mũno ũyũ wangu ũngĩteithia mũndũ acoke neti ta gũteithia ateithio gũteithagia nginya gacaru wĩkagĩra tha yake thaa nĩ yake na nĩ ona kwĩna riũa gũtinde hao ũkĩgucia ũkĩmigucagia nĩguo ũragucia ene nĩ akĩwĩkagĩra rĩu thĩna waku nĩ ũrĩkũ thiĩ na kũrĩa gũthiĩ onake nĩ aramenya ũrokĩra kũ ndũkanume ntagũrũkaga we no kamira nayo niĩ ndamirĩte nayo rĩ ngoma nĩ ndũ ũramira nayo nĩ ndũ mũraria kũrĩa arathiĩ ũyũ nĩ mũndũ wa ũkaga thaitha nona bura neno ngĩhũra kengĩra kaure horo wama bura neno ngĩhũra tene yao nĩ yake nĩ mwanyona nayo nginya kanitha-inĩ ona wakĩhe mũndũ kĩndũ watinda ũkĩmũrũga igũtira mũkĩnjĩra ndanahe wewe ũrarĩ ho ona cai ndikũrĩha citaripa mwĩra mũhiki ũrĩa wawandagia cai ndirarĩa cai nya mĩrute
ndikureke ndihe saidi utinda ngiruta burana Urakihaka kimira na ngoma icio raria cia migate ya cia wira uri. Ona ngukikuhurira burana na kono kubiga nayo. Utatha yote. Eno thani ya Orege tiroke orege tirako kaere burana ere ngorodi. Ukuragata uraragata aragata gukakwa kuniki. Tondu ngimuteithia ruti mundu ngiteithia. Kuri oradi. Wewe na nefurana. Agotinde akeruta burana burana. Tabakiri. Nikone nie ndirero akwa. Gwete cigana. Korane ni ndirero agwa ange. Ungika atia? Oy wiki atia we riu ungika atia? Kwera no umenye. Ate burana. Neraka kana yekiro Wekira wacha ukake amenye utathambite kinya magego. Ki urauga we. Ni wa uguragira na inde kinya ni nderuku. Ine ndangai. Gacaru. Waje kwario guo. Nitwiki atiriri. Ogwetereire ogwetereire goko. No, ni ndienda maundu maingi. Nitwiki atiriri tondu iteu ni ciaga. Riu burana yakwa ni ndaruku. Ta muri ara mecokia na mbea cigana. Oguo tu. Umekombore. Gacaru. Kirai. Mbea cigana. Mbea cigana. Bandu bari tori abokire. Kuingirira ndeto. Ona mutire hadafu. Eno niyo barabara. Mbea cimi woka ukora atumia mahuana atia. Kwenda we. Riu tekniko ndio atiriri tugetereire ki. Aiko tutiguikara tubange ora tuguka mwatimi ora tukumwitia mbeca ri twatira kaburana niko tugweka ati ndwete tubea mbeca ngure burana nituranayo mbeca ni ora tahe mbeca cirauma mundu muko wa ngure burana ora tahe na mbeca cirauma riu kuri undu ureciria utiroke botho ugo uri urauga nikio urauga asa uni uri hasai ni waragira magana meri ukiri burana ende he handu hangikinya Joria te ona kone guteithio ri kaba guikara. Mwera nige tutigokiranite au nengire mere hwaini. Muda thokagia maundu. Gacaru. Riu cireite ige ko. Mwezi miwari. Mwezi miwari. Riu wabokia kaundu ko makani. Urajambia haha. Tiga guthie. Kaja kugaterere. Ata tiga guthie. Ni ngomborira. Kama kana ngomborira te fulana no ngiri ati amegorite ngiri 10. Nengere he. Eno ne fulana ya ngiri ne mwira. Eno ne ya magana matatu mwira matatu. Eno ne igana ne goro. Ndikwenda reke mbeca ciuke ngure. Ithi tigo warumana haha. Ukioya munioro iguru guo. Gacaru. Gato kinyanagia amuka. Ndio mara fatana mbeca we. Niki. Wewe fulana wete ni ndo amwezi. Reke muheci akora. Reke aze mwe tiga. Arutirie kuhemeka na turio njira. Reke ndigathi goikara riwa ina. Andu gima matikara uguo mwire eke ni ndo amweci akore atumia ega. At least. Riu anjira ni tondu wa guku ino ri. Ekira nguo tigo. Sitaki. Oya mata. Reke akore hana uguo mucambe. Riu ni mucemani wa kutora korwo haha. Eni wene ndathie ni tondu kwenda wana. Ndondie. Ena fulana karehe gwakwa. Kile karehe gwakwa. Kwenda. Na fulana nie. Na nywe mwetekie ndemogoroki. Nyamaza. Ya utiria mucemanio we nae ko gurukaga. Ura ene yo utiria mucemanio. Ya utiria mucemanio kagure tondu hakiri nini o. Mweshimi wako ana atia. Ndokio kia kone. Hey, riu tuwetereire ha. Ni kwara ma. Aterere kunanyesha. Mbura ria ri guku. Ndire marurume. Kimuheci uki. Ora ndirona ngari igikinya. Tufange muthenya ungi. Sawa. Unikio nawe riu watukania maundu niki. Bora wahe fulana kana ndagura. Angikoro egukania ndatukane tondu riri mweshimiwe guka hapa na we nduri adabu kwanza ucoke gutindo kimwe ati anga burana mwezi mwawe kinya haha nigia kondagura hadabu iyo nyoni kwa cikigoragwo kagure wigira maundu maitu na gacaru wigira to kuona we ko huona githenyoka kana kigunyu kira gikogumuine giko gikienjera kinya giti akiri muno na kakwambara gifurana gitangaria tingiri uniki oya wiki riu ndahera guthaitha no gurajuki ndwikira ndahera ikatiriri andu agima matikiraga ta ciana igara mucezi mwatiri mbura ne yake aconi ngumwethetie ngiri are 150 ni kwenda 50 mbura na ria 50 yes ene ona komera mbura ona 50 ri ona 50 ni goro gacaru ni kwenda kugira mbura na ngoe free
mugire na Uhe indo cigana. muhe reke muhorera muhe simiwa na wewe uhe ofurana no na gondora ya ngomagira ndaheirwo free ni No. uyu ni takege no kire kagure tiga iko nile ndathie wewe ukira thie thie amuka wewe uende ndio mahitaji na namba cia muhe simiwa ni mutumisi kwa wote nenge namba icio cia muhe wewe urabete gutiga ndamunyito kio gode mwere kumuhani ora muhe tanyara mukore kwa muka tondu aihuritie rume gwa kunyumba yes kwenda mũndũ yes kaura cia nendo yaragira gwakwa koguo ti mucemani toka haha cenji ino ndakwira atiriri Nĩkĩo aragũthondeka njuĩrĩ. angĩkorwo rĩu egũkaga nĩ ũndũ wa favor yakwa rĩ thie toka ta atumia aria mendagia marigo kuria barabara na itambaya mũngĩareherwo 2 million maraheana ĩmwe 2 million Rĩu tiga igũthakagia tigũthatagia maũndũ kagũre tigũthatagia maũndũ we ũthatirie ndũ mbere wajaragia nĩ takĩgĩkĩ ona mũcemanio ti mũcemanio nĩ takoragwo ndogete tiga igũthiĩ ndiaca ndigũthiĩ niĩ ũkania gĩthana gĩaku okota sweta yako ũcio ũka gacaru ũka we korwo gwĩka ũka gacaru mwĩrĩ ũke reke ngũhũrĩre ina moment ũcio mũnini wake nĩ mũnini wake mũritu mũno we ũromenya ũyũ athiragana itherũ kagũre yes no twarĩtie mũtumia we mĩtugo ĩtarĩ mĩega ona ndikũmĩkua hera ndikũmĩkua ndakwĩra rĩu ndĩraria na deputy president yes sir ona gĩkundi tũcemanagia ũmũthĩ nĩ ũgũka we sukai nũgũ ici ikara tiriri deputy president nĩgĩthiĩ kacaru akawacoka deputy president nĩ aroka arafu ũcio kwanza ũcio nĩ wa hau ũcio nĩ wa mĩtĩ icio ano reke ngire cai ũngĩaga korwo ingĩnyua cai nĩ hanyu na ũrarĩha wothe ĩno nĩ ngoma tamaka mũtumia ũrĩa kũndoga akoragwo anyendeirie guoya nawe wendagĩrio guoya nĩguo nyonaga torĩ mũndũ mũrũme torĩ mapia wendagĩrio rĩu rĩ nona rĩu guo ĩno rĩ thiĩ na gaburana kega ingĩkĩra gwakwa ona nĩ gĩtembu rĩu rĩ ona ni gaka gakwa tingĩkĩra ona ndĩ mũru gũgũkĩra reke tũikare we ndũrĩ mũru we wĩ sexy niĩ nĩ gũtarũkĩrwo ona ndĩngĩ angĩkĩngora haha nũguo nake rĩu ona rĩu gĩtikũiganĩtie cai yũkĩte ĩyo nĩ ya mĩgogo ũreciria ekũ sasa nĩ gũka yũkĩte